Tũkiunanga njara o rĩrĩa itiganĩte ciumia ithatũ tu bajeti ya bũrũri ĩkorwo ĩgĩtengemanio mbunge-inĩ ya icirĩro, aikari a kaunti ya Nyeri nĩmaheanĩte mawoni mao megiĩ mendekithia marĩa mangĩenda makuruhanio mĩhang'o-inĩ ĩno. Karati tũrarĩmĩra mĩgũnda nĩ kũbutha irabutha, waru nĩ ibuthaga akorwo nĩ mbega tũtirĩ na storage yacio. Ningĩ ona mahinda marĩa waru tũkwendia, thirikari ya national nĩ yaugĩte nĩ ĩkũmenya ũhoro wa gũthimaga waru na kiro. Wakora cabbage, cabbage nĩ gũthũkĩra cirathũkagĩra mĩgũnda na karati nĩ kwaga market, kwaga policy ya kũgaida andũ aya ya kũmarũgamĩrĩra. Arabu thaa ici rĩ, twauga kĩeni kũrĩ ona ng'aragu, o kũrĩa mĩeri ĩngĩ ĩtatũ ĩrathirĩte rĩ, kũrarĩ na thĩna wa irio. Koguo niĩ kũrarĩ na, kũrarĩ na irio nyingĩ, no thaa ici gũtirĩ irio. Hĩndĩ ya gĩikaro na kamĩtĩ ya bũrũri ĩgiĩ budget, aikari nĩ mendekithĩtie kĩganda kĩa iria kĩa KDPL gĩkorwo gĩkĩũrũkio na kũrĩa ningĩ morĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩgaĩra rũhonge rwa ũrĩmi kĩgĩna kĩnene. Nĩ tũbataire kũmenya kĩganda kĩrĩa gĩa KDPL nĩ kĩbatiĩ gũthondekwo na kĩgaĩrwo mbeca iria cigũkĩigana nĩ ũndũ wa value addition ya iria, nĩgetha akorwo nĩ processing ya iria, tondũ gũtirĩ kahũa kangĩ tũrĩ nako, tũrĩhagwo iria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ambunge Moses Kuria wa Gatũndũ ya Mũhuro na mũrunawe wa Kĩeni Kanini Kega na arĩa nĩ amemba kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ merĩire aikari thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩrĩra kũhũra njeki ahũri biacara nini na arĩmi na nĩguo mahote gwĩkũria. Dhahabu yetu sisi hapa kwetu ni kahawa and we have 3 billion shillings. So I want to inform you that once we pass the budget, the money will be available. But it will be available for those farmers ambao wanatunza kahawa yao. Simuanze factory ya kitu kidogo, hata kama ni ya beans. Tusikie ati beans inatoka Nyeri ama Kiambu ama Murang'a ama Kirinyaga. Thĩinĩ wa bajeti ya mwaka tũrorete wa kĩgĩna, thirikari ĩrongoreirie kũgaĩra imanjĩka inene cia mbeca honge-inĩ cia gĩthomo, ICT hamwe na itugĩ inya cia ũthii na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Waitherero wa Kamau.